inyo ndakora kigongona kia Ngai muria muriega riu turugamite oro uguo tukunyitanira mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inyue na ikare nawe na tunyitanire ithuothe andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanire irio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tucoke tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe ningĩ-rĩ tucoke tucanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ Gatuteithie ing'ang'a hau ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbĩra mehia maitũ na tũherete na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie Ithe witũ wa tene na tene o we Ngai wa ciũra itũ wa tene indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũteithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen Ngai ũrĩa hithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtigi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na ithuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia amen kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagire na agatwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie mũrango wa mbere mũhari wa 1 nginyagia
wa ikumi 22 1 to 22 page 604. Ibuku nĩ rĩa Ayubu mũrango wa mbere mũhari wa mbere nginya wa 22 namba cia kuona na ihenya 604. Akorwo nĩ muonete rekei tuthome. Kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru, na nĩaciarĩire ariũ 7 na airĩtu 3. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agagĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya. Ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio 3 a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩgwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria. Agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringane na mũigana wao othe. Nĩgũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, he, Ayubu-rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciothe iria enacio? Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũgakĩũingĩhia thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ, rĩu ta coka ũtambũrũkie guoko, ũhutie indo ciothe icio enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩĩra Shaitani atĩrĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku, no we mwene-rĩ, menya ũmũtambũrũkĩrie guoko ũmũhutie. Nake Shaitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Na gwĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩrĩa ariũ ake na airĩtu ake makorirwo makĩrĩa na makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao, atĩ gũgĩũka mũkinyi-Abu agĩkora Ayubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndegwa-rĩ, ikorirwo ikĩenja na mĩraũ, nacio ndigiri ĩho ĩkĩrĩa hakuhĩ nacio. Acabei maciharũka mataha, nacio ndungata-rĩ, nĩ kũũraga maciũragĩte na ũũgĩ wa rũhiũ. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehere ũhoro. O hĩndĩ ĩyo atananina kwaria, hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, mwaki wa Ngai nĩ wagũa umĩte igũrũ wacina ng'ondu, ona ndungata wanina buru. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. O kahinda o kau ũcio atananina kwaria, hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, Akalidei meũmba mbũtũ 3 matharĩkĩra ngamĩra, mataha, nacio ndungata maciũraga, na ũũgĩ wa rũhiũ. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro.
Ningĩ kahinda o kau hagĩũka ũngĩ akiuga atĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo guoka rũhuho rũnene rũima na werũ-inĩ, rwahũra nyũmba ĩyo ituri ciayo o ciothe cio inya, nayo yagwĩra ciana na nĩ ciakua. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩũkĩra, agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩĩgũithia thĩ, akĩinamĩrĩra Ngai, akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ ũtheri, na ngacoka kuo o ũguo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova wacokera. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, Ayubu ndaigana kũhĩtia, kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũgũthoma ithomo rĩngĩ kuma Akorintho wa kerĩ mũrango wa 12 mũhari wa 7 nginya wa 10. 2 Corinthians chapter 12 from 7 to 10, page 1320, page 1320. Akorintho wa kerĩ mũrango wa 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 10. Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ, nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo gũkĩra kwagĩrĩra. Ndareheithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa, ũikarage ũrĩ mũrekio wa Shaitani, atukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. Naho ha ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ ndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ aũnjehererie. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Tondũ ũcio-rĩ, ndirĩ hingo itarĩrahaga nĩ ũndũ wa harĩa harĩ ũhinyaru. Tondũ ũcio-rĩ, ndirĩ hingo itarĩrahaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo. Ngenete mũno nĩgetha ũhoti wa Kristo ũikarage na niĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, rĩrĩa ngwaga hinya, na rĩrĩa ngũrurukwo, na rĩrĩa nyamarĩkĩte, na rĩrĩa ngũnyarirwo, ona rĩrĩa ngũturwo nĩ ũndũ wa Kristo, nĩrĩo njiguaga o wega, tondũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa hinyarĩte nĩguo ngoragwo ndĩ na ũhoti. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tuge wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. O ta ũrĩa Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia
witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũnokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre maciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũheo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kenda, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Awa mũtwendi nĩ ũmenyaga mĩikarĩre ya ngoro citũ, tondũ thomaga meciria maitũ o ta ibuku rĩhingũre. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa twĩna guoya na rĩrĩa tũinainĩtio nĩ maũndũ marĩa tuonaga muoyo-inĩ ũyũ wa kwĩhĩtũkĩra. Tũteithie tũkũmenye makĩria, na atĩ Kristo onekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũkoragwo hingo ciothe twĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũka gwa kerĩ kwa ũcio Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hau 22 tũrĩ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhaka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtaũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ ũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere tũhoe Ngai nĩ tondũ wa wega wake twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Kwaya ihinda rĩrĩ no tũhe kwaya moke matũinĩre. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ. Na athuri maheane bahasha cia taithi. Ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ, nĩ ũĩ ũhũthũ ona ũhinyaru wakwa, ndũkanyenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ, gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩ ũĩ ũhũthũ ona ũhinyaru wakwa, ndũkanyenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ. Mwathani Ngai akĩra Jeremia atĩrĩ, nĩndakũĩ ona itanu kũmbanda-inĩ ya maitũguo, mbere ya ũtanaciarwo, niĩ no ndakwamũrĩte ũtuĩke mũnabii kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ, gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩ ũĩ ũhũthũ ona ũhinyaru wakwa, ndũkanyenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ.
Thank you mũno kwaya. Mahinda maya namo nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya arĩa mena tithe marehe tithe ciao, acio marĩkia marũmĩrĩrwo nĩ arĩa mena birthdays na anniversaries. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno mo ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca, irĩma nĩ kenagia maitho mũno na karohuho no kangenagia, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngai tũhoe. Mwathani mũtugi, ũtugi waku nĩ wa kũgegania, tondũ ũtugi waku nĩ wa hĩndĩ ciothe. Tũtũraga muoyo Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩhoto tũgakorwo twĩ ciana ciaku, ũkauga Mwathani atĩ wĩra waku no ithuĩ tũrĩrutaga na indo iria ũtũhete, na koguo Ngai aya ndungata ciaku nĩ mokĩte haha kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, makauga Mwathani nĩ mekwenda gũgwathĩkĩra, ona makauga atĩ nĩ mekwenda wĩra waku ũthiĩ na mbere. Mwathani twamahoera nĩ tondũ mbere ya marutĩte indo ciao, marutĩte ngoro ciao, ona makaruta hinya wao, ona meciria mao ũhoro-inĩ wa gũgũtĩĩa. Ngai mwene hinya wothe twahoya marathimage o makĩria, thiĩ na mbere kũmakĩrĩrĩria, thiĩ na mbere kũmarathimĩra mawĩra marĩa marutaga, thiĩ na mbere Mwathani kũhingia mabataro ma ngoro ciao, iroto ciao Ngai ũrotũma ikinyanagĩre. Ningĩ indo ici Mwathani makũrehere twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcirathima na ũrathime wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta, nĩgetha wĩra ũcio ũtũmage Mwathani injiri yaku ĩthiĩ na mbere, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Njatha-inĩ ya ngoro nĩ mũkwĩharĩria kũina, no mũine mbere ya tũthiĩte na mbere. Nĩ mũkwĩharĩria Wambũgua? Gokĩra ndĩcitige, Gokĩra ndĩmotige, Jesũ agĩtana igũrũ, gokĩra ndige mothe, gokĩra ndĩmotige, mbeca ciakwa ciĩ bengi, gokĩra ndĩcitige, gokĩra ndĩmotige, bata kwa nyendete, gokĩra ndĩmatige, rĩrĩa ngaigua karumbeta, Jesũ agĩtana igũrũ, gokĩra ndige mothe, gokĩra ndĩmotige, ngwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ, ona ingĩkorwo ndũraga thĩ no na maithori, niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ, mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ, ngũthenyũkirie gũkinya nyone kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ, ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩtumana na mbara ingĩhe, Saitani nĩagacono
ndacoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ kana nĩngahotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Lydia Watitu na group ĩrĩa mũkĩte nayo nĩ kũmũhe this opportunity nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mwĩkĩire. Karibuni sana. Rekei tu appreciate that group magĩũka. Tasha kwitire mehoko kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Kerowe Ebeneza Ewe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Mũrĩega kanitha haha mbere yanyu nĩ ngurubu ĩtagwo 10 Sisters nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo twĩ missing in action no ti tawa tũrahoretie nĩ twagarũrĩire tũgĩciria rĩu twambe tũcokagie ngatho makanitha marĩa tumĩte ithuĩ Mother Church kũrĩa twarereirwo nyambe njuge tũkoragwo tũhana ũguo no nĩ tũrĩ na 2 of us me diaspora 3 of us me diaspora no rĩu ũmwe witũ nĩ represented haha tondũ mũrugia kuo arũgamĩrĩire Ng'ang'a na twĩna apology ya Gacĩgĩ na Jane Simon nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matinahota gũkorwo me hamwe na ithuĩ rĩu kuma tweka ũguo nĩ tũthiĩte gwitũ Rĩmuru nĩ tũthiĩte kũrĩa Kĩrangarĩ ona nĩ tũrathiĩte Kĩbiciko na rĩu ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ thĩinĩ witũ hena erĩ guoyo nĩyo kanitha yao ĩrĩa marereirwo na nĩ kũmahe kanya nao meyarie. Mũrĩega kanitha Mwathani agocwo njĩtagwo Lydia Wanjikũ na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ngenete nĩ gũcoka kanitha wakwa nĩgetha njokie ngatho njĩre Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire tũkĩrereirwo gũkũ twĩna Ng'ang'a na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Praise God. Marĩtwa makwa nĩ Jane kana Mama Sharon nyumĩte UK tũrarĩ haha nĩ ũndũ wa gũthika mũthuri wakwa na reke njuge nĩ tũkenete na Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa mahoya manyu na nĩ njũĩ no mũrathiĩ mũgĩtũhoyagĩra na Ngai nĩ ekĩte manene na Ngai amũrathime. Ngwĩciria makĩina rwĩmbo tondũ nĩ mũtugo witũ andũ magĩcokia ngatho tũkama support no tũigĩrwo kana kĩrĩa hau ũguo nĩgetha arĩa tũkwenda gũ support tondũ ona ithuĩ rĩrĩa andũ maracokia ngatho nĩ opportunity njega ona ithuĩ kwĩra Ngai thengiũ tondũ nĩ atwĩgĩire kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ koguo no wĩke ũguo makĩina rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũhoe. Niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩ arĩ ndugaga na kandati kĩrĩa
Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa metereire. Ndarĩ mũnini ũrĩ ndĩrĩa iteũĩ, ngĩkũra na mũtugo wa ndũire, ngĩcoka ngĩtugwo noge wa kĩroho, njugage Jesũ nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga. Ndamenyana na Jesũ nĩndakenire, ngĩrutwo wega gũkirĩrĩria, gweterera wendani na kwĩhokeka, cionagwo nĩ arĩa. Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa metereire. Ngĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa metereire. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kanitha rekei na ngoro citũ ciothe tũrekererie kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia Ngai. Ngai nĩ amekĩire maũndũ mega. Kamũira tũhoete tũthome thaburi ĩno ya 147 nĩ ũndũ Ngai nĩ mũnene na nĩ ekaga andũ ake wega. Gocai Jehova, amu kũgoca Ngai witũ nĩ rwĩmbo na nĩ ũndũ mwega. Kũmũkumia-rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno. Ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli arĩa aingate nĩwe ũmacokagĩrĩria. Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. Ataraga njata o ũrĩa cigana, ciothe akaitua marĩtwa. Mwathani witũ nĩ mũnene, akagĩa ũhoti mũno. Ũmenyi wake ndũrĩ gĩturi. Andũ arĩa ahoreri, Jehova nĩ amanyitagĩrĩra. No andũ arĩa aganu nĩ kũmaharũra amaharũrũkagia o nginya tĩri-inĩ. Nĩ tũkĩinĩrei Jehova, tũmũcokerie ngatho. Tũinĩre Ngai witũ tũmũgoce na kĩnanda kĩa mũgeeto, o we ũrĩa ũhumbagĩra igũrũ na matu. Akĩrĩ wowe ũthagathagagĩra thĩ mbura, na nĩwe ũtũmaga nyeki imere irĩma-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio o gwata ciana cia mahuru iria ikayaga. Jehova-rĩ, aiguaga wega no ũndũ wa arĩa amwĩtigĩri, o arĩa maikaraga metereire ũtugi wake. Goca Jehova, we Jerusalemu, kĩrahe Ngai waku, we Zayuni. Amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩtie hinya. Kũu gwaku thĩinĩ-rĩ, nĩ arathimĩte ciana ciaku. Atũmĩte gwaku gũtũũre thayũ o nginya ndere, na nĩ akũhũnagia ngano o iria irĩ ũnoru. Arekagia uge wake ũgakinya gũkũ thĩ. Ũhoro wake nĩ ahanyũkaga
nĩ ũhanyũkaga narua mũno, nĩwe ũtũmaga kure theruji ĩhana ta guoya mwerũ, nayo mbaa akamĩhura ta mũhu. Mbura yake ya mbembe amĩtaga twenyũ twa mũgate. Heho ĩyo yake-rĩ, no ũngĩhota kũmĩtiria. Acokaga kũrekia ũhoro wake agatũma ĩtwekũke, ahurutithagia rũhuho rwake, maĩ magakĩnyũrũrũka. Ũhoro wake nĩ Jakubu oimagĩrĩria. Nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa athanĩte, ona matua marĩa atuĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ ta ũguo. Matua macio make-rĩ, ndũrĩrĩ itirĩ ciamenya. Gocai Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe Ngai wa ndungata ici ciaku, meĩtaga 10 sisters. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa wamarehire hamwe. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmatũirie hamwe na rwendo na ngwatanĩro. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa mbara iria ũmarũĩrĩire. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa mbura ya kĩrathimo gĩaku ĩrĩa ũtũire ũmaitĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ gũka haha, nowe ũmahotithĩtie kũmenya atĩ tiga nĩwe matingĩrĩ harĩa marĩ. Na kwoguo Ngai magoka gũgũcokeria ngatho, o toguo Daudi ndungata yaku yamenyire atĩ we nĩwe wathaga ituri ciothe, we nĩwe ũtũmaga irathimo kũrĩ ithuĩ. Na kwoguo Ngai, twagũcokeria ngatho ta kanitha waku hamwe na ndungata ici ciaku. Na tondũ nĩ ũkenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcokagĩria ngatho, nĩ twahoya Mwathani ũmarathime. Rathima Lydia, Ngai ũyũ rehetwo. Rathima mutumia ũyũ Jane wa mutumia wa Ng'ang'a ũyũ rehetwo. Mwathani twamambararia kũrĩ we. Kũngĩkorwo Mwathani he ũndũ macũthĩrĩirie magĩgũkayagĩra magĩkũhoyaga, maigue Jehova Ngai no mahingĩrie. Na wayothe Ngai me ngwatanĩro hamwe nao. Twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku o mũndũ. Ona arĩa matarĩ haha Ngai, irathimo ciaku irotwaranaga nao. Twahoya wathage irathimo cio o toguo wathaga rũhuho, o toguo wathaga mbura, o toguo wathaga heho na tharunji. Mwathani twagũthaitha mathagĩrĩrie irathimo nĩgetha matũre magũcokagĩria ngatho. Weka ũguo Mwathani, rĩtwa rĩaku no rĩgũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo ona kũgocwo. Twamathĩrĩria kĩrathimo rĩu ta kanitha, na twahoya ngoma na meciria make moru matikanae gũkora andũ aya. Twahoya Saitani akahotwo na mĩbango yake yothe kahotwo, nĩgetha aya Mwathani matũre makũgocaga. Na twahoya ũguo Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Twĩna ũmwe witũ Mũkristiano ũkoretwo akĩenda kũririkana mwana wake ũmwe wathiagire, na ũndũ ũrĩa akoretwo akĩenda gwĩka nĩ atĩ ũkorwo na mũbaũ ũmwe wa mĩbaũ ĩno twagũrire, ũkorwo ũdedicatĩtwo for that daughter. Na kwoguo nĩ arutĩte mbeca. Kũhĩtia ndahĩtia. Nĩ mũthuri. Ari. Ũkĩrĩega. Nĩ gũkorrekti tũrakorrekti hau. Nĩ nyina wa Itotia. Nyina wa Itotia mũthuri we nĩ erega gwĩtwo. Message hau kĩrĩa-inĩ gĩaku. Na fomu yake mũirĩtu wake wa kuire nĩ ũndũ wa bomb blast. Fomu ĩrĩa harĩa mũico tũmĩtaga Pius. Ĩyo mũico ĩkoragwo yake ya mũirĩtu, kĩririkano kĩa mũirĩtu ũcio. Ĩyo ĩngĩ hau
cirigainie nĩo arenda gũkĩririkana mũthuriwe. Mũthuriwe etagwo Itotia, Jobi wa Itotia, na nĩ akĩrĩga gũtũtiga. Nyina wa Itotia ũngĩrĩ haha, tũrenda rĩu gũthiĩ harĩa mũtungatĩri nĩegwĩtwĩra. Rĩu hau hangĩ no twarithie. Thank you. Ngũnyitĩte na ngoretwo ngĩnyita ũhoro wa mũirĩtu. Kwoguo ngwĩciria mũirĩtu nĩ harĩ bomu ĩmũdedicate-ire. Kwoguo nĩ akoretwo akĩenda gũ-dedicate for the husband. Na kwoguo rĩu tũgĩkĩmwĩra rĩu rĩ, angorwo nĩ ũrenda gũ-commemorate kana kũririkana, ĩtagwo memorial, kũririkana, na nĩ ũrenda twandĩke kalebo, that plate ya kuonania atĩ mũbao ũcio nĩ wa in memory of the late, ũkũruta mbeca ciganĩire kũgũra mũbao ũrĩa wagũragwo hĩndĩ ĩyo. Na kwoguo nĩ arutĩte 30,000 na agacoka akaruta 1,000 ya gũthondekithia ga plate kau. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Mĩbao ĩno nĩ tũĩ nĩ mwagũrire, o nawe nĩ wagũrire, no wagũraga nĩgetha kũgĩe mĩbao thĩinĩ wa kanitha. Kwoguo kũngĩkorwo no wende gũ-commemorate ũmwe a saint, kana let me not use a saint, no njuge ũmwe our loved one ũrĩa wathire, you just give a money equivalent na mũbao ũcio na ka plate nĩgetha twandĩke in commemoration. Ona ngoro bado twĩna indo tũgũkorwo tũkĩgũra gũkũ, ona cia gũ-commemorate, no ũngĩenda mũbao ũrĩa wĩ gũkũ ũkũruta mbeca, ona ngoro nĩ warutĩte, ndona amwe manjie kũgati, tondũ mũrenda rĩu mwanjie kũnjĩra niĩ nĩ ndarutĩte reke ndehe ga plate. Aca, nĩ ũre 31,000 cinyitanĩte. Rĩu ndĩrenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa mũbao ũcio na tũthiĩ hau. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũgũkũrehete atĩ? Okay. Tũgĩthiĩ hau. Ngai haha na nĩekwenda gũtũra thima ithuothe, oe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe mũmbi wa indo ciothe, na muoyo Mwathani nĩ waku. Nĩwe watũhete ndungata ĩno yaku Stanley Jobi Itotia, na ithe witũ nowe wacokire ũkĩmũiyĩra. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wothe arutire thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona wĩra ũrĩa wothe arutire thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Na rĩu ihinda rĩrĩ Ngai, tũkĩririkana Mwathani mũtũrĩre wake, tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũkahoya atĩ Mwathani rĩrĩa rĩothe twamũririkana na twaririkana ũtungata wake, nĩ tũrĩĩriragĩria mũno ũhoro wa gũgũtungatĩra, ũhoro wa gũkwenda, ũhoro wa gũkũrũmĩrĩra. Na kwoguo Jehova Ngai, tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ wake Mwathani. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai, ũguo aronire nĩ wega kũgĩa na memorial ya mũthuri wake. Jehova Ngai, ngoro yake ũromĩrũmĩrĩria irathimo ciaku, ũromũheage thayũ, ũmũheage thayũ mũthenya ona ũtukũ, ũromũheaga ũhoreri,
uromuheaga gikeno thiini wa utungata ni tondu mwathani ni kuruta arutite indo ciake nigetha ithie na mbere gutwarithia utungata uria warutagwo ni muthuri wake na koguo ni twahoera ndungata ino yaku Ngai nigetha murathimage na urathimage ciana ciake na andu ake Ngai othe na ni twaguthaitha muthamaki utumage makenagire matuko maria umahete thiini wa muhuro uyu wa riua nayo dedication ino ya mubayo uyu mwathani ni twarathima na twarathima thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Plate ino yandikitwo donated by Jobe Itotia's family in memory of Stanley Jobe Itotia who died on 7th March 2009. Bwana asifiwe. Turathime twakoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru mwathani riu utuigwe nitwenyia hariwe tuikurukirie irathimo tuyurirwo ngoro turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Praise the Lord. Kwina ageni matucereire umuthi tiga acio riu nacio aingi ao ni amwe aitu guku. Kwina mundu ungi mugeni no twende gu appreciate your presence. Kwina mugeni hau tumu appreciate na ruhi na twina mugeni ungi ikara urugamite arugeni ni maikare marugamite acio na 10 sisters kungikorwo kuma na mugeni utari utathoma guku nake arugame nigetha tumukaribishe. Nitwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Nitwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Mwiigwe mweka vivumono Goko mwito mwe muto mwamokere Ngai shito musikinye meshe kwanyu. Nitwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Asanti sana tugiikare thi ageni Ngai aromurathima na mugiukage maita maingi kungikorwo no mwende guthomaga na ithui muigwe mmekaribishwa sana katika hili kanisa. Kigeithio ucio murigainie nake umwire Jesu aguku na ni arakurathima. Eni amukira irathimo ndugaikare umitie ngoro ta kahiga. Hingura ngoro yaku to Jesu aguku na ni ararathimana ndugathie utenyiteire kirathimo giaku. Praise the Lord. Ndoya mumaikaraga uguo stone no na gukunja kuonanagia uria ngoro ihana. Koguo ni wega kumihingura na ni wega guikara ukenete wi nyumba-ini ya Ngai. Praise the Lord. Mbere ya tuhetwo matangatho tondu tukuheo twauma nja ndireciria ati ni wega o Sunday ya kana ona tutari na maundu ma zone kana make ngamuhe mukauma mukaria home affairs. Nitiguoi tondu riu twi zone twi family ni wega tukera na ngoro he gatangatho kaumako ango he mundu murwaru itura na ni oru muno he hindi kurari na mundu murari na msiba na ni wakwaya na nie ndiraikara muthenya mathiko meru ucio niguo ndiramenya ati ni akuirirwo ni baba
koguo riu ngarigwo atiri kungĩkorwo niĩ ndĩramenya ona kwĩ hakuhĩ gũthikanwo gũthire rĩ, inyuĩ mwĩ kũu nĩkĩ mũreka? Tondũ ithuĩ twĩ kanitha, we are a family, we need to walk with one another. Ithe tiguo ĩ? Koguo ndagĩka 5 ĩkĩrũgama harĩa 7 ũkorwo mũthiĩte na mũkarĩkia na mũgacoka. Nĩ ndamũhe matũũra-inĩ mũthiĩte mũkarĩkia na mũgacoka. Na niĩ ngorwo ngĩarĩria ageni. Ngorwo ngĩarĩria ageni ndagĩka 5 peke yake.
Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria no arĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ narĩo ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ wanjumũrire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Bwana asifiwe. Gathangari-inĩ hĩndĩ maratonya nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. No nyende ndĩmũmenyithie atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ gũcemania na Gen Z. Ndarĩkia ibada Gen Z ya gũkũ kaĩ mũrakĩmaka ti airport tũrathiĩ Karura Forest na anake na airĩtu aitũ arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa Gĩthũngũ na nĩ njũĩ twĩ nao mĩciĩ tũrathiĩ kwaria nao na topic ĩrĩa tũrathiĩ kwaria nĩ dating. Koguo nĩ ndĩramerire wote wanguke nayo rĩu koguo nĩ tũgũthiĩ kwao na nĩ ngũtwarwo nĩ Rĩirinda witũ Grace na Gaceri wau wenda kũndwara ũndware nĩgetha tũthiĩ twarie tondũ no nginya anake aitũ tũikare tũkĩaragia tondũ angorwo he ũndũ wĩna bata nĩ kũmahe direction na kũmahe assurance ya mũtũrĩre na koguo nĩkĩo nĩ tũrabangire nao tuonane kũu na nĩ mathire mbere niĩ nĩ kũmakora ngũmakora. Nĩ mwakĩigua rũriĩ? Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ mũĩ mwaka ũyũ tũra celebrate 40 years thĩinĩ wa diocese itũ yothe na nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga activities cia kuonania atĩ nĩ tũra celebrate 40 years ya diocese ĩno. Niĩ nĩ niĩ coordinator wa kĩama kĩa ũmĩceni kana ti kĩama coordinator wa ũmĩceni wa Kabete Archdeaconry. Na koguo nĩ ndoririo nĩ Archdeacon tũbange ũndũ wa gũ commemorate 40 years. Na rĩrĩa tũraikarire thĩ na kĩama kĩa ũmĩceni tũrabangire ũhoro wa gũkorwo na event nene ya Archdeaconry na event ĩyo tũramĩta Awakening Generations. Awakening tero ũcio mũriga-inĩ mwarire Gĩthũngũ mwĩre Awakening Generations. Awakening Generations. Koguo nĩ kĩũndũ kĩa andũ othe, ciana, teens, youth, young men and women, andũ akũrũ nginya arĩa akũrũ mũno nginya arĩa akũrũ magakũra othe. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo harĩa Wangigĩ harĩa stage ĩno ya tene ya matatũ nĩ tũthiĩte hau na tũkahoya na tũkaheo thitima
na tukaheo na tutinarĩhio kĩndũ. Kwoguo wiki ya gatatũ ya August weekend, Friday, Saturday, Sunday, ugakorwo mweri 16, 17 na 18, ithuothe archdiconary othe tugakorwo hau. Na tukambĩrĩria mweri 16 na kũmarch round wa ngigĩ yothe tutongoretio nĩ kwaya citũ ciothe cia archdiconary. Tuthiũrũrũke wa ngigĩ yothe tukĩinagĩra Ngai tucoke tũke hau nĩgetha tuthiĩ na mbere. It will be a mega crusade. Na poster yayo nĩyo mũramĩona hau. Na kwoguo kwaya ciothe, I'm going to talk to the coordinator wa kwaya ciothe cia archdiconary nĩgetha ithuothe tũgakorwo twĩ hau. Na of course nĩ njũĩ kwaya ya gũkũ, Ming being the coordinator, kwaya ya gũkũ ĩgakorwo ĩ mstari wa mbere, na ithuothe tũkorwo nĩ ithuĩ tũronereria andũ njĩra. And then on 17, that will be on Saturday, youth othe ona ithuĩ tũrĩ o kuo, tondũ anga he mahĩtia tũrahĩtia nĩ youth gũkorwo mena anake aitũ na airĩtu aitũ me maũndũ tũkeeheria tũkarũga twĩroragĩre. Rĩu gwathoka nĩrĩo tũriugaga atĩrĩrĩ, one na thaa ici nona nao marũgĩte magatuorota. Katiguo mekĩte. Kwoguo rĩu twĩho youth othe nĩ magakorwo na activities on 17. And then on Sunday it will be now ndio kũra tũgaikara no nĩ tũrahoya andũ othe arĩa meerie o meherie ngari meherie kila kitu nĩgetha ithuothe tũgakorwo na ũndũ ũcio. Kwoguo nĩ mũgatũ support. Hallelujah. Tucoke oho ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kwanĩrĩra nĩ atĩ nĩ ũndũ wa commemorations icio cia diocese nĩ tũgakorwo na mũthenya wa medical camp gũkũ. Medical camp tũthondeke nĩgetha andũ aitũ moke arĩa mena mathĩna moke marorwo maheo ndawa cia bure macoke mathimwo mũndũ wothe ona mũndũ healthy oke athimwo na tutarĩrio maũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na kĩ. So we shall have a medical camp, na medical camp ĩyo tũgakorwo nayo gũkũ na ĩngĩ Kĩbĩcĩkũ na ĩngĩ Kĩahuria as a dinary, kwoguo cigakorwo ikĩrun concurrently. Na ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩ he kĩmũrĩ gĩkauma Mũrang'a, tondũ nĩ mũĩ diocese itũ ya gayũkanire office ciarĩ Mũrang'a cigĩũka Kiambu. Kwoguo he kĩmũrĩ gĩkarutwo Mũrang'a, kĩmũrĩ kĩnene gĩũke kĩrehwo ceremoniously kĩrehwo Kiambu. Kĩarehwo Kiambu, kĩmũrĩ kĩu gĩthiũrũrũke thĩinĩ wa diocese ĩno itũ yothe, no kĩrĩthiaga thĩinĩ wa dinary headquarters. Kwoguo mweri 1 October nĩ tũgathiĩ Kĩbĩcĩkũ twamũkĩre kĩmũrĩ kĩu kĩrehetwo nĩ Gathiga dinary. Marehe tũgĩe na Holy Communion na tũgĩe na ibada ya kũririkana ũhoro wa diocese ĩno. Tũcoke mweri 2 tũthiĩ ningĩ tũtongoretio nĩ kwaya na twĩkĩrĩte kĩrĩa t-shirt ciandĩkĩtwo 40 years anniversary na ngũbia na kĩ na ciothe irendio harĩa Bishop Kariuki. Twĩkĩrĩte tũthiĩ na kĩmũrĩ kĩu tũkĩinaga tũgĩtware Ndũnyũ nĩgetha kĩauma Ndũnyũ gĩthiĩ Ndũrarua, kĩauma kũu nĩ kĩbangĩtwo ũrĩa gĩgacoka ningĩ he mũthenya ũrĩa gĩgathiĩ diocese rĩngĩ, no gĩgoka kwamũkĩrwo nĩ diocese thĩinĩ wa Kabete Archdiconary. Kwoguo we are still the host ya event ĩrĩa ĩgakorwo nene mũno ya mũico ya celebration ĩgakorwo kũrĩa Kabete. Kwoguo nĩkuo gĩkamũkĩrwo. Ndeto ĩyo tũmenyite wega tondũ nĩ maũndũ maitũ. Home Affairs twĩna project ĩno twĩnayo. Project ĩno nĩ tũrenda ĩtweherere, tũrĩkie ĩtweherere tũhũmũke. Na kwoguo tũkoretwo tũgĩka fundraising cia zone. No mweri wa September kũringana na calendar iria ndamũheire in the beginning of the year ĩronania atĩ September kwĩna fundraising nene ya development. Last year twacaragia 6,000 na this year twagĩrĩirwo gũcaria 6,000 milioni 6 na 6 nĩgetha mwaka ũyũ ũrĩke wothe.
no rĩu nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩoya mbeca imwe haha cia zoni harĩa ũguo imwe cia mĩhothi tũkoya tũgatwara. September tũrenda tũgũithie haha milioni 4 nĩgetha mwaka ũyũ we finish and we furnish. We finish and furnish. Nĩgetha tũtigwo na ũhoro wa kũhingũra. Na mũthenya ũrĩa tũkahingũra nyũmba ĩno, tũrenda tũgamĩ-commemorate na kĩũndũ kĩnene. Athuri na atumia arĩa me gũkũ materũhĩtie mohiki mao, kanitha ĩgũre mũcere mũingĩ biũ, na ĩgũre keki, we ũthiĩ ũgũre gĩcũhĩ. Ũgũre gĩcũhĩ gĩa gwĩkĩra mũkaguo. Nake mũkaguo agũre gĩcũhĩ gĩa gwĩkĩra mũrũme. Githĩ ico itigũcenjania icenjanagio. Mũtumia ekĩraga mũthuri gĩake, nake mũthuri agekĩra mũtumia gĩake. Nĩguo gũthiaga. Kwoguo we ndũrĩ ũndũ ũreka, tiga o gũthiĩ. Angorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ handũ uge nĩ ũrenda kĩrathimo gĩa kanitha, na mũtigacoke kũnyitithania atĩ ũthoni na kĩrathimo gĩa kanitha. Tondũ mathiaga magekĩra kikwazo. Tondũ he ũhoro wa kũhikania Ũgĩkũyũ na ndũrĩkaga. Na he ũhoro wa kĩrathimo gĩake gĩaka. Hatirĩ handũ herĩtwo atĩ no nginya ũthiĩ ũrĩkie kũrĩa na gũtirĩ ũthoni ũrĩkaga. Ona niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kũracĩrio na no ndekĩte ũhiki. Kwoguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda kĩrathimo gĩake gĩa kanitha. Nĩgetha warathimwo kanitha-inĩ, ona wone indo cia gũthiĩ kũrĩkia na kũrĩa. To irathimo ciumaga kwĩ ũ? Ciumaga kwĩ Ngai. Kwoguo ndeto ĩyo tũmĩcirie ũguo na Ngai nĩ egũtũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgĩte rĩu na designs cia ndirica na igathimwo na measurements ciothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtuma, kũheo wĩra yanyu wa gũthondeka ndirica kana mĩrango, ndiũ kwarĩria ũ. Chairman Development just rũgama ũguo nĩgetha andũ makuone. Ũcio nĩ egũkũhe the designs and the measurements. Nĩgetha ũthiĩ ũcirore, ũtare na ũtare na cuma iria ciandĩkĩtwo hau, nĩgetha ũtũhe tũroranie quotations icio ciothe nĩgetha tũkũhe wĩra. Ndeto ĩyo ĩ clear? Thank you. Niĩ nĩ ndakinya hau ng'ang'a. No nĩ he mũndũ wandirikania nĩ ndiganĩirwo gwĩtia birthdays. Na he mũndũ ũkwĩharĩirie kũruta birthdays. Ũka. Wangorwo uma na birthday, ũka haha. Kana anniversary. Ũka nĩgetha tũhoe. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mũrĩega. Nyũmba itũ ndĩrenda mũnyongerere handũ haha. Ndamũthaitha okorwo no gwitũ kũrĩa Gĩtuamba na inyuothe kanitha okĩre onako nĩ itano kuma 5 or 10 20 nĩguo no nginya ndigũcoka nacio mũciĩ ndũkĩona cia ndingĩcoka nacio mũciĩ kana nĩ atĩ ai andũ aitũ nĩ nyũmba itũ nĩ mũkĩnjũĩ niĩ njĩtagwo Grace Gatoni wa nduta wa Kĩhuria. Iyo tanjĩ, thank you mũno. Asante, o kĩrĩa mũngĩonakĩo kuma 5 gũthiĩ na igũrũ. O ndikũria. Indo cia Ngai ciũmbagio. Thank you mũno, ndiruta witũ. Hai, asante sana. Thank you. Niĩ ndĩna nĩngũmwĩra. Thank you mũno. Asante. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Na nĩguo mũrĩ aingĩ. Mbare ya Thairũ, mbare ya Mbu. Na arĩa mahikĩte othe. Hei kĩndũ. Nyũmba ĩno itũ rĩke. So happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
dear Shosho, happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Shosho. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many, many more. Gloria, Gloria. May you have many, many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Shosho. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Shosho. Rekei tuhoere cucu kana maitũ. Wĩtagwo Grace Gathoni, thengiũ. Rekei tũmũhoere. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa maitũ witũ Grace. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe ngoro ya kwenda gũgũcokeria ngatho. Nĩ ũmũhete mĩaka 83. Na rĩu Jehova Ngai akĩririkana birthday yake, Mwathani twakũhoya mũhe gĩkeno kĩingĩ. O ta kĩu tũrone nakĩo Ngai mũkĩrĩrĩrie gĩkeno, nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa agĩa na gĩkeno mĩaka yake nĩ yongererekaga. Na nĩ twagũthaitha Ngai mwehererie maũndũ mothe mangĩtũma ngoro yake yage gĩkeno na thayũ. Twakũhoya Mwathani ũmũheage ũhoreri waku na ũmweheragĩrie maruo ma mwĩrĩ, na nĩ twagũthaitha Ngai ũmũhe mĩaka mĩingĩ nĩgetha thiĩ na mbere gũgũtungatĩra na thiage na mbere gũkũgoca. Na nĩ twagũthaitha Ngai ũrathime mũciĩ wake, ũrathime ciana ciake, ũrathime tũcũcũ twake. Rĩrĩa mona Ngai ũtũmage agĩage na gĩkeno kĩingĩ mũno. Nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ, na twauga rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Na indo ici Mwathani ciarutwo nĩ tondũ wa gũcokia ngatho iromũrĩka ingĩ nyingĩ, nĩgetha Mwathani wongagĩrĩre maitũ nyingĩ, ona acio mamũtindĩka Ngai makĩragĩrĩrie ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu kahinda gaka no tũheo matangatho marĩa marĩ kuo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩ namo, na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ. Next week twĩna services ihana ta ũũ: 1 hour with God, tũgathoma Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3 ho kanitha-inĩ. Na watumia talent week ĩrambĩrĩria Tuesday, na koguo chairlady nĩ atũrĩtie ithuothe tũgacemania gũkũ thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩgetha twĩharĩrĩrie kwambĩrĩria ũhoro ũcio. Agacoka koiga tũtithie hanini thutha wa service. Atumia othe matithie hanini thutha wa service. Toguo twamenyithio nĩ mũtungatĩri Kayo ũmũthĩ ĩkũrĩa Karura for fellowship. Family ya Thũmbĩ na organizing committee mena medical appeal matũrĩtie ithuothe tũkamanyitĩrĩra makĩũngania mbeca 1.5 million iria itanyĩtwo kũrĩha bill ya thibitarĩ na gũthondekwo kana kũrigitwo kwa Sister Jane Jerry Thũmbĩ kana Seri, ũrĩa ũkoretwo ena thĩna wa kidney failure. Harambee ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 11 we 8 gũkũ kanitha-inĩ Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Kũrĩa Church Hall 11th August kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ tũrĩtio tũmanyitĩrĩre. Mothers Union na Vicar in Charge agũkũ gwitũ kanitha-inĩ Mũto nĩ matwĩtĩire Sunday church service, na thutha ũcio kũngania mbeca nĩ tondũ wa Mothers Union Development Projects ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 4 we 8 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Hena imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũkũmethia ikuũ kĩa Leonard Boy wa Gaca kana wa Nui wa itũra rĩa Rũmwe Ũndiri Kikuyu
Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ rũmwe Ũndirĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgũkorwo na mahoya gwake mũciĩ ũmũthĩ mweri 28 thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Thogoto Hospital Mortuary thaa 3 mũthenya wa Thursday mweri 1 mweri wena na turorete. Thutha ũcio gĩthomo gĩgakorwo St Paul's ACK Church Ũndirĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ rũmwe Ũndirĩ Kikuyu. Gũka gwaku nĩ ũteithio waku na nĩ mekũkenera. Nĩ harĩ kĩmenyithia tũkoragwo tũkĩmenyithania kĩa gĩkuũ kĩa Bishop Dr. Joab Masinde. Tũramenyithio mwĩrĩ nĩ ũkinyĩte rĩu. Mwĩrĩ nĩ ũgakinya mweri 2 Thursday August, na thutha ũcio nĩ gũgakorwo na service mweri 4 nĩ tondũ wa kũmũririkana. Mwĩrĩ nĩ ũgacoka ume SDA kana ũrutwo SDA Funeral Home ucoke ũrehwo kanitha-inĩ Monday mweri 5 nĩ ũndũ wa viewing na service. Thutha ũcio mathiko magakorwo Matisi Webuye West Sub County Bungoma County mweri 7 wenana uyu mwaka uyu turi. Maroigo njĩkorwo no wende kũmatwara, fare nĩ 2,000 na no ũkinyĩre mũndũ ũretwo Emily Wanja, na nĩ harĩ namba cia thimũ ũngĩenda no ũnjũrie na nĩ ngũkũhe. Nĩ macoketie ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa tũmanyitĩrĩire na mahoya na indo na mĩhuko yanyu. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Nancy Wafula, resident pastor wa Glory of Christ Church. Maũndũ marĩa tuma namo, Ngai amũrathime. Thank you. Thank you Rona, we nĩ gũtũthomera. Rĩu mahinda maya kwaya mũtũhe rwĩmbo tũnyite mũhunjia witũ ũgeni Mr. Kĩbara. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkuona, no tũtingĩtoria tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Nĩ ndũĩtwo niĩ ngũtũrĩra Jesũ ũcio wandutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Reke tũikare thĩ. Mwathani mwega na mũigua tha, tũka mbere yaku mahinda maya ma thaa 7 tũkĩririkana ũrĩa tũrathimĩte na ũgatuĩka wega. Thank you nĩ marĩa mothe twĩkĩte, kũrathima tũrathimĩte na njĩra nyingĩ, no tũkũgoca rĩtwa rĩaku Ngai. Mahinda maya manini watwamũrĩra ma kũigua kiugo gĩaku Ngai, twarĩrie tũiguithie nĩgetha hote gũtũrathima wega-inĩ na ũtugi wa mũrũ wa Jesũ Kristo twana twetĩkia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ageni rĩtwa nĩ Samuel Kĩbara wa Ndĩgĩrĩgĩ, na nĩngeneire Jesũ mahinda maya nĩ gũkorwo nĩ anjĩrĩire muoyo. Ndikenagĩra mũno rĩtwa, na rĩtwa nĩ rĩega rĩa kwĩtithania na kwĩnyitithania, no nĩ wega kũririkana rĩtwa rĩu angĩkorwo rĩtirĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo no rĩgĩkorwo rĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho Reverend James, thank you so much, ona leaders na mũhunjia witũ, ona inyuĩ mũrĩ Akristiano. Nĩ kũheo kamweke kangĩ, I think harĩ kamweke kangĩ ndĩrahetwo ga kũhota kwaranĩria kana gũshare kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno. Beside maũndũ marĩa mangĩ mothe njĩkaga, kĩndũ kĩa mbere kĩndongoragia nĩ kiugo kĩa Ngai.
na koguo hĩndĩ ĩrĩa kũheo handũ, hĩndĩ ĩrĩa ngũhoya, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na fellowship, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũnjakaga ngoro makĩria. Na we ũrĩ hau wĩ mũkristiano, we ũrĩ hau wĩ mũhonoku, we ũrĩ hau ũtarĩ mũhonoku, kenagĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ mahinda nĩ maroka marĩa tũrĩremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka, either nĩ ũndũ wa kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ, kana mahinda macio makaga, kana gwakĩgĩa COVID. Tũtiragĩũkĩte COVID 2025, 2024, no nĩ mwakĩonire atĩ ona kanitha no ũhingwo. Koguo ũgĩkorwo ndũhoyaga gwaku, ũgĩkorwo ndũthomaga kiugo gwaku, then hakĩrĩ ona challenge ĩyo. Thank you mũhunjia Ng'ang'a, na nĩ wega ku appreciate Ng'ang'a. Reke tu appreciate Ng'ang'a. Niĩ ndĩna special appreciation. Esther, my daughter, nĩ aigĩrĩirwo moko on 20th, na nĩ marutĩtwo wega mũno. Ng'ang'a, congratulations, thank you so much. Na nĩ ekire wega, arĩa mũtathire kĩbĩciko, ciana ici nĩ ciaugaga everything, ciũrire ciothe morĩrio, na mũbishofu Galgal agĩkenera, ona ithuothe tũgĩkenera. Koguo no wega gũkenerera, ona mona akĩhĩngĩcĩka hanini, Ng'ang'a arĩ mbere mũno. Koguo tũikare tũkĩmũhoyagĩra, tũikare tũkĩmasupportaga ona ciana icio, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ona maragĩũka kanitha-inĩ magagĩkorwo matongoretio nĩ Roho wa Ngai. Kiumia kĩa mũthenya kĩa mũico kĩa mweri wa mũgwanja, na nĩkĩo tũhetwo theme, sub theme ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mweri ũcio wothe, ũhoro wa kũgiĩka kana suffering. Na hĩndĩ ĩrĩa tũroka kũrĩkĩrĩria nĩ tũkoretwo tũkĩhunjĩrio maũndũ maingĩ, na nĩ wega kũririkana kũgiĩka kũrĩa wanagiĩka, kũrĩa ũragiĩka to gwa tũhũ, na nĩho niĩ ndĩramĩta practical suffering, practical struggles. Atĩ ũndũ ũreka kana ũthiĩte through na ũgakorwo ũrĩ successful thutha wa maũndũ macio mothe. Nĩ tũthomeirwo ibuku rĩu rĩa Ayubu, no ũngĩgĩa na ihinda, ti ũhoro ũngĩgĩthoma na mũthenya ũmwe, ina 42 chapters. But if you go through all those chapters, all chapter na verse, nĩ ĩraria ũhoro wa suffering. Ayubu arĩ gĩtonga kĩnene mũno. Ayubu arĩ mwendi Ngai, na ndiũĩ korwo hihi Ngai no agĩe na ihinda, kana ona tũgĩthiĩ Ngai tũkĩhe mũtungatĩri, angĩaria atĩa ũhoro waku, angĩaria atĩa ũhoro wakwa. Tondũ Ngai arauga Ayubu nĩ mwĩhokeku, Ayubu nĩ mwendi Ngai, Ayubu maũndũ maingĩ very positive. Na nĩmo marĩa tũrona hau, atĩ kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke, na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru. Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Ayubu nĩ mũndũ arĩ na indo nyingĩ mũno, tondũ tũgĩtarĩrio hau harĩa ndĩrenda gũthiĩ through the text once again. No Ayubu arĩ na indo nyingĩ mũno. Arĩ na anake mũgwanja na arĩ na airĩtu atatũ. No ũngĩrora rũgano rũu rwake ruothe ũrĩa rũthiĩte, maũndũ marĩa acokire gũcemania namo nĩ maũndũ maritũ. Na nĩkĩo rĩu tũrauga, what is this practical suffering? What is this practical struggle? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tũrecirĩria ũrĩa mũritũ mũno Ngai atangĩhota? Na emphasis iria ĩrĩ haha, ũngĩthoma verse 13, hau nĩho hena kĩgeranio kĩrĩa kĩnene kĩrĩa Ayubu atũnganire nakĩo. Nĩmũiguire mũndũ o kũrĩa uma agĩũka akĩra Ayubu, ndegwa ciaku ciahana, mbũri ciaku ciahana. Ona ũndũ wa kũgegania mũno, atĩ kũrĩa ariũ na arĩ ake marĩ, nyũmba gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio ĩkĩgwa na magĩkua.
we uri mundu na ni ndi mundu ri ungiekire atia? Na nĩ waigua Ngai nĩ augire Ngai atĩ Ayubu nĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru, no nĩ agerio na igeria rĩritũ na ti rĩmwe, na indo ciake ciatuĩka cia gũthira, rũrĩrĩ rwake rwatuĩka rwa gũthira. But above all, maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, twĩtĩkĩtie kũgigĩka kũu nĩ kũũru. We believe in that. Atĩ nĩ ũkwĩrĩirwo, nĩ ũrwarĩirwo, nĩ wagĩte wĩra, nĩ wagĩte maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai arenda gũtuonia atĩa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ? Harĩ maũndũ maigana ũna twagĩrĩire kũmenya. Kũgiginyana kũu na gũthĩnĩka kũu nĩ kũrehaga pain, nĩ kũrehaga ruo rũingĩ. Na gũtirĩ ruo ũngiuga rũhana ũna nona. It's a common denominator. Nĩguo tugaga kĩmathabu. Nĩ kĩndũ gĩtũigananagia ithuothe. Nĩ tondũ ruo rũrĩa ũkũigua nĩ ũndũ ũrĩa ũragerera, rũrĩa ngũigua nĩ ũndũ ũrĩa ndĩragerera, ruo rũu ruothe nĩ ruo. And it is suffering. No, out of it, kwarĩkĩrĩria hau rĩ, ũndũ wa mbere, suffering motivates us. Kũgiĩka kũu nĩ kũrahota gũkũhe meciria na maũndũ maingĩ, ũkĩhota kwĩyarĩria, ũkĩhota kwĩyũmĩrĩria, na ũkahota gũthiĩ na mbere. Nĩ kũhotaga ũgatũma tũgĩe na priorities. Na priorities nĩ kuga tũkagĩa na ũndũ ũrĩa tũnyitĩte, na tũkagĩa na tũkamenya atĩ Ngai arĩ mbere, nĩ ngũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kana nĩ ngũtuĩkania thĩna-inĩ ũyũ, na tũkamenya atĩ mũtũrĩre witũ nĩ very fragile. We are mortal being. No hinda inini tũhetwo, no mathaa manini, no thikũ nini, tũcoke twagwo presence itũ thĩinĩ wa thĩ. Koguo it motivates us, ĩgatuonia kũhota gwetha Ngai na njĩra nene, na presence ya Ngai ĩkahota gũtũcokanĩrĩria, ĩkahota kũũmĩrĩria ngoro yakwa, ĩkahota kũũmĩrĩria ngoro ya ũrĩa ũngĩ. Na ithuothe haha gũtirĩ mũndũ hihi ũtakuĩrĩirwo, kana nĩ mwenda waku kana nĩ mũrata waku, na nĩ ũhoro ũkoragwo wa ruo mũno. But that suffering that you went through, I'm sure nĩ werutire kaũndũ, nĩ nderutire kaũndũ karĩa karatũma njuge Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mũhotani, na Ngai nĩ ahota kũnjehereria maũndũ macio. Suffering enables us to sympathize. Kũgerera kũu ruo rũu ruothe ũgereire, kũgerera kũu ruo rũu ndanagerera, ruo rũrĩa ũragereire a Z, na arĩa angĩ mwanarwara tondũ andũ mĩrimũ ĩkuo, nĩ kũrahota ũgakũnyitithania, ũkamenya na kweli andũ nĩ mageragĩra ruo. Koguo tũkagĩa na ũhoro wa gwĩciria na kũmenya atĩ kũrĩ andũ managerera ruo-inĩ rũu ta rũu na magatuĩka ma ku-overcome. Kũrĩ andũ managerera maũndũ ta macio na magatuĩka a kuma marĩ successful. Wanakorwo ũtarĩ wĩra, mũciĩ waku hihi wanakorwo ũrĩ na ngũĩ na mbara, ona nĩ tũrarĩ kana tũrĩ ona ũhoro ũcio wa bũrũri kũgĩa na ũhoro wa kwaga thayũ. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ tũrahota rĩu kũmenya Gen Z nĩ a, ona ithuĩ tũtaramoi, nĩ tũrakĩmoĩ gũthoma, but practically ti andũ aingĩ tũroĩ atĩ ciana citũ kana ciana cianyu no cigĩe na revolution. Koguo nĩ ũrageria gwĩcirĩria mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, araigua atĩa? Mũndũ ũrĩa ũtarona ndawa rĩ, nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo rĩ, araigua atĩa? Mũndũ ũrĩa ũtarahota kũrĩa rĩ, mũndũ ũrĩa ũtarahota gũtwara mwana thukuru rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũgĩte na maũndũ macio ma corruption na nepotism na maũndũ maingĩ rĩ, nĩ ũrahota kũmwĩciria. Na ũrĩ keen enough, na ũrĩ careful enough, nĩ ũrahota kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩgetha tũgĩe na thayũ. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa kerĩ. Suffering actually makes us to sympathize na andũ arĩa twĩ nao, ona atongoria aitũ, na tũgatuĩka a kũhota gũthiĩ wega. Na tũrĩ hau tũkĩririkana ũhoro wa sympathy rĩ, tũkaririkana ũhoro wa Jesũ. Mweri-inĩ wa kana tũraririkana kwambwo, gũkua na kĩ, na Ngai aratũririkania atĩ
Jesu nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa, na nĩ atheretie maũndũ macio mothe. Ũngĩthoma Hĩbirania 2 kuma 17 nginya 18 no wone maũndũ maingĩ na mega marĩa maragerera through suffering, andũ magereire through suffering, no makauma. Jesu akagerera maũndũ maritũ, ona harĩ mũthamaki, ona harĩ mwana wa Ngai, agatuĩka atĩ nĩ agerera through suffering, but in the end of it all tukagĩa na mwĩhoko, tukagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca. Sufferings draw us closer to God. Angĩkorwo kũrĩ ihinda rĩrĩa tũcokagĩrĩra harĩ Ngai, ti rĩrĩa ndarĩhwo mũcara atĩ wa end month, tondũ ngĩrĩ mwandĩke, ti hĩndĩ ĩrĩa wendia ng'ombe yaku kana ngũrwe kana kĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ona ndũririkanaga, ona hĩndĩ ĩyo ndiririkanaga, no hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na thĩna nĩrĩo ndirikanaga, hĩ, na kweli Ngai arĩ kuo, reke ndĩmũhoe, reke ndĩmweterere. Koguo it brings us closer to God. Na nĩ harĩa tũthomeirwo Akorintho wa 2 17 kwanjĩrĩria hau 7, 12 kwanjĩrĩria hau 7. Paulo arĩ na kaũndũ ka mũthĩnagia, na ithuothe nĩ kũrĩ oka mũigua karĩa, na ndirenda gũthiĩ mũno, no rũgano rũu ũngĩrũthoma rwa Paul, harĩ o kaũndũ karĩa karagũthumbũra, harĩ o kaũndũ karĩa gathiĩ gũthumbũraga. No Paulo akiuga atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atangĩnjehereria thĩna ũcio, acokererwo nĩ hinya wake, acokererwo nĩ gũtungata kwega, nĩ tondũ harĩ kaũndũ karĩa gathiĩte gakĩmũcokagia na thutha. Suffering in all forms moves us back to where we started. Maũndũ marĩa mothe ũragerera maritũ nĩ matũmaga twĩcokere meciria-inĩ maitũ, nĩ matũmaga twĩcokere mĩthiĩre itũ, na tũkahota kũmenya the genesis. Na tũngĩhota kũbanga na kũmona na kũmaigua, nĩ tũgũtuĩka successful, na nĩ tũkuona atĩ Ayubu ona agerera maũndũ macio maritũ, ona akuĩrwo nĩ andũ ake, ona athirĩrwo nĩ indo ciake, agĩcoka akĩrehererwo gĩtagwo blisters, mahũha. Na harĩ handũ hangĩ ndĩraiguire atĩ ona mahũha nĩ magĩaga nginya kanua, no ihũha rĩrokĩgĩa handũ harĩ joint nĩrĩo ũngĩkĩmenya ihũha nĩ kuuga atĩa. Akĩgĩa na mathĩna macio maingĩ maingĩ, andũ ake makamwĩra kota ngĩregana na Ngai, atongoria makamwĩra the same. No Ayubu arĩ mwĩhokeku, arĩ mwendi Ngai, ndaigana gũcoka na thutha. Tũtiagĩrĩire kũgĩa na gũcoka na thutha, tũtiagĩrĩire kũigua atĩ tũtirĩ harĩa hagĩrĩire. We should not be shameful, or we should not pretend that we are weak when we want to proclaim the word of God. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũgathĩrĩria Ngai ũcio, ona woka waina haha, ũrũge haha, ũtũhunjĩrie na wĩke maũndũ macio mothe, ndwagĩrĩire gũcoka na thutha, tondũ sufferings, maũndũ marĩa ũgereire through, we nowe ũmoĩ na Ngai waku nĩ amoĩ. Suffering reveals the horror of sin. Maũndũ marĩa ũgereire, maũndũ marĩa ndanagerera, nĩ matũririkanagia either harĩ handũ itakoretwo thiĩte wega, harĩ handũ utakoretwo thiĩ wega, na nĩ guo tũrauga about sins. Koguo maũndũ maingĩ, na nĩ njiguire gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthweri, nĩ tondũ nĩguo gĩkinyĩte, mũhunjia akiuga, we waruta wĩra thikũ 30, warĩho kamũcara gaku, kana wathiĩ kĩbarũa warĩho kamũcara gaku, no gwĩkinya hwaĩ-inĩ kana mathaa marĩa ũkuma wĩra-rĩ, ũkaga gũthiĩ mũciĩ, ũgagĩthiĩ kũhũra sherehe. Ndũrĩhĩte nyũmba, ndũrĩhĩte maĩ, ndũrĩhĩte thukuru, ũgũkiuga ndũgũcafa nĩkĩ, na andũ akuo no makinyĩrĩrie that suffering. So it's about our sins, it's about our iniquities, it's about how ũrĩa tũreciria ithuĩ na ũrĩa tũkoretwo tũgĩka. Na Roma 6 mũhari wa 23, the wages of sin is death. Kĩheo kana maciaro ma gwĩka ũru nĩ gĩkuũ. But the free gift of God is eternal life in Jesus Christ. Kĩheo kĩrĩa kĩrĩho
nĩ muoyo wa tene na tene. Ũhoro wa kwĩhia wanjirie na ũhoro o by Adam and Eve. So we are born, tũrĩ o hau tũkuga tũtirehia, no wega nĩ gwĩcokera na kũmenya atĩ we will suffer at the, because of what we are doing. Twagĩrĩire kũregana na maũndũ macio ma gwĩka maũndũ moru, ma gwĩcirĩria mũndũ maũndũ moru, ma corruption, ma pride, ma kũiguithania ũru, either your brothers and sisters and everybody else. Na ibuku rĩrĩ Ayubu nĩrĩakoretwo ngĩrĩthoma tondũ that month nĩngoretwo ngĩrĩthoma na ngona very deep insights, kana ngagĩa na deep insights, maũndũ maritũ marikĩru atĩ ciana cia Ayubu nĩ tondũ ona nĩamonetie mũikarĩre mwega, nĩmacemanagia o ihinda, ũkagĩa na ũmwe gwĩtanĩra mbũri na magagĩthiĩ. Koguo ti ũhoro mũru we na ciana ciaku hihi magetana magathiĩ makarĩa makaikara thĩ na makaranĩria. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ndĩrutĩte na ũhoro wa Ayubu. At the same time, Ayubu ona andũ acio macemania nĩaikaraga na akamahoera, nĩaikaraga na akamenya nĩmarekĩte, hihi nĩmarekĩte kaũndũ koru kana kangĩtũma magĩe na suffering. Nĩ mahinda maigana wanecokera ũrĩ mũthuri ũrĩ mũtumia, ũgacokera ũkauga ciana ciakwa rĩ, harĩ ũtakĩmenyekaga njĩra ĩrĩa athire, harĩ ũtarĩ wĩra, harĩ ũtarĩ kĩ, to ũkorwo nĩehĩtie, no ngĩe na ihinda rĩa kũmũhoera, no ngĩe na ihinda rĩa kũmwĩta twaranĩrie, no ngĩe na ihinda rĩa kũmenya ũrĩa aikarĩte. So it's a great testimony ya Ayubu. Ona ũngĩthoma hau Ayubu augĩte ciana icio ciothe ciacemania, kana nĩ airĩtu kana nĩ anake, nĩ magĩaga na ihinda rĩega rĩa kũrĩa na kũnyua na kũhoya. Koguo nĩ kĩndũ kĩega gũcemanagia na gwĩka ũguo. Ndĩrenda gũthiĩ mũno ngũyũ ndagĩka nini. Rĩu maũndũ macio mothe ma suffering nĩ tuona about four things. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kwĩruta nĩ atĩ sufferings may overwhelm you. Gũthĩnĩka kũu no ũigue gũcoketie thĩ mũno. Gũthĩnĩka kũu no gũkwagithie wega-inĩ wa Ngai, kana no ũtuĩke wa gũcoka na thutha. Suffering might drift you from God. No gĩa na meciria kuga ĩno niĩ ndĩrakuĩrĩirwo, ĩno niĩ ndĩrarĩ nona, ĩno niĩ itarĩ wĩra, ĩno niĩ itarĩ ndona ha gũikara. But wathoma ibuku rĩa Ayubu rĩrakwĩra eterera, be patient. Ngai atuĩka wa kwĩyonania hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico. Harĩ wakinyĩra mũico ũkaigua rĩu nĩ haha ndirĩ handũ hangĩ, Ngai atuĩka wa kwĩyonania. God is most clearly revealed at the last part of our suffering, harĩa mũico wa maũndũ marĩa ũragerera through, na agagũtũmĩra araika in form of people, ũkagĩa na breakthrough na ũgatuĩka wa gũthiĩ na mbere. No rĩu rĩ, maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩciria igũrũ rĩa suffering, maũndũ merĩ kana matatũ marĩa ingĩenda kũhutia. We need to have patience. Tutuĩke andũ a gweterera, tutuĩke andũ a kũhoya. We need to seek protection from God. Twagĩrĩire gwĩtia kũrigicĩrio nĩ wega wa Ngai, na nĩguo maũndũ marĩa marahanĩka, kana nĩ mĩgomo ĩrĩ kuo kũrĩ andũ aingĩ gũkũ hihi marutaga wĩra Nairobi, kũrĩ andũ aingĩ marutaga wĩra mataũni-inĩ marĩa mangĩ, no nĩ ũrona nĩ kũragĩa na commotion, na we kana niĩ ngainũka itarĩ ona karũhara, kana itagucĩtie mũnungo wa canisters icio, na ũkaigua kati hau nĩ kũragwo andũ, ũkaigua why you, why me? Nĩ ũrĩtie kĩũria kĩu. Acio makuĩte, acio mathĩnĩkĩte, acio mataroneka rĩ, they are going through suffering. Aciari ao, endwa ao, andũ ao, ona ithuĩ ithuothe
not rather through suffering. You have to be strong and courageous. Ayubu arĩ mũndũ very strong, very courageous. Akarũgama na akauga niĩ ndĩ wa Ngai, niĩ hana ona nona, na ndingĩtĩkĩra atĩ kuga Ngai nĩ andiganĩirie. We need to stand firm and continuously trust in God. Tũrũgame na wĩtĩkio, tũrũgame na kwendana, tũrũgame na kũiguithania. We need to humble ourselves. We need to come back to our senses, ũrĩa gĩthũngũ kikiugaga. Atĩ maũndũ macio mothe tũragerera, maũndũ macio mothe wanagerera, is not in vain. Harĩ ma kũgocithia Ngai. No macio gereire nĩ ũndũ wa gwĩka maũru maku, nĩ ũndũ wa sins, kana nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, then you have nobody to blame. Tũtiagĩrĩire gũtuĩka no blame game, tũtiagĩrĩire gũtuĩka no complaints, twagĩrĩire gũtuĩka atĩ Ngai nĩ aramenya au thutha wa maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, where are we heading? What are we waiting? Tũreterera ũthamaki wa Ngai. Harĩ karũgano kanini ka kahĩ na guka wao. Guka wao arĩ mũhandi wa mĩtĩ, na rĩmwe nĩ okire na mĩtĩ mũciĩ, mĩtĩ ĩrĩ, potted plant. Nĩ wona tũ mĩtĩ ũhandĩte. Na rĩu akĩhe as a gift hĩndĩ ya birthday ya kahũni kahĩ kau. Na agĩkĩra ndakũhe mĩtĩ ĩno ĩrĩ, ũmenye nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Rĩu kahĩ gakĩũria mĩtĩ ĩno rĩ, ĩkũndeithia atĩa? Kana niĩ ngũmĩrigitĩra atĩa? Gakĩũria guka we, mĩtĩ ĩno twaiga nja rĩ, nĩ ĩkũrĩo nĩ mbũri, nĩ ĩkũrĩo nĩ ngũkũ, kana nĩ ĩgũthũka? Tũgwĩka atĩa? Na ithe guka we akirĩte oro ũguo. Kahũni kau kana kahĩ kau gakiuga, ngũmĩgania maita merĩ. Mũtĩ ũmwe tondũ nĩndĩrenda ndũgathũkangio rĩ, nĩndĩrenda kũũgitĩra, ngũũiga harĩa ngomaga. Naguo ũcio ũngĩ gakiuga, ũyũ naguo ngũthiĩ hande o harĩa gatagatĩ ka mũgũnda witũ. Rĩu getereire kana etereire mĩtĩ icio ĩciare kana ĩgĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa magegania nĩ atĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, mũtĩ ũrĩa waigirwo nyũmba na ũrarorwo wega nĩ kũũma womire. Mũtĩ ũrĩa wathire ũkĩrĩo nĩ mbũri na kũu na thia na kĩ, nĩguo werekeire gũkũra matunda. Koguo ti kuga atĩ watwarwo kũrĩa werũ-inĩ atĩ watwarwo gũteo. Ti kuga atĩ wagĩa na suffering ta mũtĩ ũcio ti ndũkũgĩa na maciaro. Ona ũngĩkorwo ũrigicĩirio nĩ mawega, akaunti nene ya bengi, we in a blue chip company, nĩ kũrutaga wĩra, cio tũgĩtaga blue chip. Nĩ ũrĩhirwo insurance ya thibitarĩ, wĩna indo nyingĩ, that doesn't matter. Ona ũrigicĩirio ũguo nĩ ũgũkorwo na mathĩna. Ũngĩaga kũmenya nũ ũragũ support na nĩ Ngai. Koguo tũngĩruta atĩa na ũhoro wa karũgano kau? Tũrehetwo kana tũthiĩte kũndũ na kũndũ, mawĩra-inĩ, ũtungata-inĩ, kũrĩa tũgũcemania na moritũ maingĩ. We need to know that we'll be able to come across. No nginya tũrĩgĩa na suffering at one point or the other, but it should motivate us, it should make us to be confident. Ĩtuonie atĩ ti gũkua, ti gũthira tũrathira. Na no nyende tuone kũrĩkĩrĩria kwa Ayubu, na no nyende tũthome hau Ayubu 42. Ayubu 42. Ithe wa Kamau ũngĩmĩona hau, no ũthomere hau kamũhari ga 12. Nyumĩona ta ithe wa Kamau kana Grace. Ayubu, tuone ũrĩa Ayubu arĩkĩrĩirie, just some few verses.
Thought it is important. Ayufu, mundu onete ayufu. Kana aria twikirire haria. Verse 13, 14, 15. Okay. Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 1,000. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Hapuku. Na bũrũri wothe gũtingĩonekire andũ anja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩya gũkahingia njiarwa 4. Nake Ayubu agĩgĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maũndũ macio mothe morĩte, maũndũ macio mothe otete, maũndũ macio mothe matũmĩte ũthĩnĩke. Ngai aratwĩra atĩ aratũrĩha maita mangĩ maingĩ. Ayubu atete ng'ombe ciake, agate maũndũ make mothe, agate family yake yothe, marigĩrĩrio agakorwo na kĩrathimo kĩnene nĩ ũndũ wa gweterera. Na kwoguo nĩ wega tũgĩũka kũrekereria this sub-theme, tũmenye atĩ tũkũgerera maũndũ-inĩ maritũ, tũgũthĩnĩka, no Ngai twatuĩka kũmwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ tũrĩcoka na thutha. Agũtũrathima, agũtũhe indo nyingĩ, ona agũtũhe matukũ maingĩ 140 mĩaka ti mĩnini. Ayubu nĩ angĩonire ona agĩka gũthira, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa onire maũndũ ũrĩa mathiĩ, ona nĩ atarũrangire nguo ciake, nĩ tondũ nĩ orĩtwo nĩ hinya. Koguo ndoka kũmwĩra atĩrĩ, kana tũroka kuga Ngai arĩ na hinya, Ngai arĩ mũbango-inĩ, na ithuĩ tũrĩ andũ a mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you, Mwathani mwega. Tũgũkwambara nĩ tũgũtĩa nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega. Thank you, tũkĩruta na mũtũrĩre wa Ayubu gũthĩnĩka kũnene. Indo ciake ciothe igathira, maũndũ make mothe magathira, ngoro yake ĩkahehenjeka, no makĩria nĩ ũndũ wa gweterera na gũgwĩtĩkia. Indo icio ciothe ũkamũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Ona ithuĩ nĩ tũramenya maũndũ marĩa mothe tũtete, maũndũ marĩa mothe tũrenda gwĩka, maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte, nĩ makũhinga nĩ ũndũ wa wendi waku. O wega-inĩ na ũtugi wa Mũrũ Jesũ Kristo twahona twetĩkia. Amen. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩa hithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Thank you mũno mwarimũ, nĩ twarathimwo. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rũngĩ wega na tũ appreciate Ngai witũ. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ oro nake nĩ tondũ wa kũmũhoti wa kũhingia. Rĩu mahinda maya nĩ makinya mahinda mangĩ ma kũruta mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Kwaya matuhe rwĩmbo tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera harĩ Ngai. Thutha wa ndumo yothe nĩ kũgĩa gũtheri, kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ, bara-inĩ yaragĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ, no
Jehova iraya riothe athingu marigererio mao na miturire yao na ikagirira thutha-ini Yusufu endio nĩ arĩa nyina Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mĩrũthi yerirwe rĩe Danieli akĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ nĩ ũthingu watũmire tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ kiragĩrĩria rĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega igeragio na mwaki iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tiũmbũraga kũhotwo tũmbũraga tũrĩ ahotani tũtiũmbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra rĩo mũgima arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra nene. Ona rĩu Mwathani tũkwenda kũneana iheo ciarutwo nĩ ndungata ciaku moko-inĩ maku, nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani tuĩke wĩra waku ũtuĩke wa kũgocwo na gũkumio. Rathima arĩa maruta Mwathani thĩinĩ wa matu-ino meke wega, arĩa matanona gĩa kũheana twamanena moko-inĩ maku, nĩgetha ũmahe wĩra wa kũruta, nĩgetha magĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku magakoragwo na gũcokia ngatho. Rathima na arĩa maruta thĩinĩ wa paybill, wĩtĩkĩre kũmeka wega ona mekuu mĩciĩ yao, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ.
Thank you nĩ kiugo twaheo kiugo kĩega Ngai atũrathime na tũhithe kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ citũ. He ndagĩka ĩmwe mũikarĩte thĩ nĩgetha clarify tũndũ twĩrĩ. Ũndũ wa mbere ndĩrenda gũ clarify nĩ atĩ Mr. Ndwaru wa guoko ũcio nĩ angorire na akĩnjũria kĩũria na ngĩmũhe anja tondũ last year rĩrĩa twarĩ na anniversary ya kanitha ũyũ wa mĩaka 30 yarĩ mĩaka 30 nĩ nda appreciatire andũ arĩa marĩ matungatire kanitha ũyũ ũkĩambĩrĩria, arĩa marĩ pioneers na arĩa tũrĩ o nao na no makoretwo magĩũka kanitha, na ngĩmeta haha na ngĩmahe iheo. Nĩ mwaririkana mwaka ũyũ nĩ twarĩ na list ya andũ arĩa twa recognize tũkĩmathoma marĩtwa mathiagire kabere na tũtirĩ kĩndũ twamaheaga tondũ nĩ mathire. Koguo nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, aregire kũgwetwo nĩkĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, twakũgwetire last year tondũ last year ndaugire atĩrĩrĩ, ndĩrenda andũ arĩa marĩ pioneers na mekuo. Nĩ twanyita na ngĩmwĩra nĩ ngaklia ndeto ĩyo handũ harĩkũ haha, na tũkĩiguana na tũkĩendana tondũ anjĩrĩte nĩ mũrakaru mũno nĩ niĩ. Angorire ofici hakuhĩ ndonaga ta ekũngũtha na kamũkwanjũ. Anyway ti kwarĩ hau nĩ niĩ ndongerera, no nĩ twaririe na tũkĩiguana. Githĩ tiguo hawa? Ĩni rĩu ndeto ĩyo yaikarĩte ũguo tondũ last year ndendaga kũ recognize acio twĩnao akũrũ na marĩ okuo and they were participated fully. Nĩ njũĩ twĩna ingĩ gũkũ matarĩ akũrũ, nĩ mũkwanjia kũnjũria na ithuĩ twaregire kũgwetwo ningĩ mũgweta inyuothe. Aya nĩ ndama recognize last year because we also respect their age. And this year I wanted we mention those who went acio na tũgĩkĩma mention na njĩra ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũ clarify nĩ atĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa milioni 4 September 15 nĩ twacenjirie mweri 8 hau twandĩkĩte tũnyamũ-inĩ tũu tũgĩkĩra mweri 15 tondũ nĩ tuonire mweri 8 hena igongona inene rĩkuo kĩvĩcĩkũ rĩa retirement ya Rĩirinda na tũkĩona tũtikwenda kũgucania na kĩvĩcĩkũ, nĩkuo twaumire It's Our Mother Church tũgĩkĩra mweri 15 na strategy ya kuona milioni 4 tureranire kĩama kĩa development na gĩa PCC turerana English service magatuhe 200,000, Kiswahili service 200,000, departments Mothers Union muturehere 200,000, kama mutuhe 200,000, youth me gĩthũngũ-inĩ koguo me 200 ma gĩthũngũ, Sunday school maturehere 200,000. Ĩyo nĩ milioni 1. Nĩ mwamenyita? Ĩyo nĩ arũgama milioni 1. Kĩama gĩa PCC na kĩa development othe maturehere ha milioni cigana? 2 kũrĩa mekũruta ndiũĩ, no nĩ ndaiguire makĩbanga na nĩ megũciona. Milioni cigana? Ĩyo ĩngĩ milioni nĩ inyuĩ mũraruta. Njĩrĩra ũcio mũrigaine nĩwe na niĩ. Na koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ithuothe kanitha tũrĩ ageni a gĩtĩo. Ithuothe kanitha kanini na gacũkũrũ na kanene o mũndũ nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Na runo nĩ ngiri cigana? Wambie gũcaria thaa ici. Wambie gũcaria. Na gũtirĩ mũndũ ũkũra tondũ ngũgũkora nginya gwaku. Ngũkora nginya gwaku. Na mbeca icio tũgũciruta na njĩra ĩno. Atumia matigwo makarutĩra hau kahora kahora nginya mũthenya ũrĩa nginya ciaku ikinye 5,000. Akandehere charity, akandehere list ya arĩa maruta ngamatik tondũ mũnyaka nĩ mwerejestire. Kũu ndĩ na marĩtwa manyu inyuothe
na ndina namba cianyu ciothe cia thimu, koguo na watira kanitha nitakupata. Ngiri cigana ithuothe turi ageni. Athuri nao mekurutira kuri athuri, kona ya athuri na kona ya atumia. Maruta o kahora kahora ngiri 5 cigana ngareherwo. Ndina rekondi ĩyo njega muno. Koguo nĩ mawĩra maya nĩ maitũ ithuothe. Nanga mũrakĩigua ũru ngĩmwĩra. Ningĩ ti gũkena. To nĩ wĩra wa Ngai tũraruta. Na tũhane ta andũ arĩa marutaga tugaga atĩ mathiaga makĩinaga nyĩmbo makĩrutĩra Ngai. Na Ngai nĩ agũtũteithia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai nĩgetha tũhoe tũthiĩ. Atumia nĩ merirwo matigwo. Ngai mwene hinya wothe ndanengerana andũ aya aku moko-inĩ maku. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju. Mwathani we nĩwe ũtũnyitaga ũtũrũmĩtie na guoko gwaku. Na koguo Ngai ndamaneana kũrĩ we nĩgetha ũmarũmie, ũmatongorie, ũmatirĩrĩre, ũmatware njĩra-inĩ iria cinyeki nduru ona kũrĩa kwĩ maĩ mekĩhurũko. Ũmarũmie Mwathani na ũmagitĩre kuma kwĩ ũru wothe wa Shaitani. Ndamaneana kũrĩ we Ngai, matũ maku matirĩ njika. Koguo mũndũ wothe wĩ haha Ngai, ihoya rĩrĩa enarĩo ngoro-inĩ yake mũigue Mwathani. Na ningĩ Ngai, we ndũnogaga nĩ gwĩka wega. Watũigua, waigua andũ ayaku mahingĩrie o mũndũ ibataro rĩake. Ningĩ Jehova Ngai, maitho maku monaga kũraihu tondũ ti maitho ta ma mũndũ. Na koguo Ngai, ndagũthaitha ũromacũthagĩrĩria na ritho rĩaku rĩa tha. Ũromacũthagĩrĩria na ritho rĩaku rĩa favor. Na koguo nĩ ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Wamarora Ngai ũkametĩkĩra, ũkamenda, ũkamakinyĩria mabataro mao mothe. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kwamũkĩra rĩu andũ aya moko-inĩ maku nĩgetha ũmatongorie na ũmatware. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Nikĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai aromũrathima. Thiĩi rĩu mũgatungatĩre Ngai ũcio. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Undongorie Mwathani Jesu ndĩmũgendiwe rũi-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ nia ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie norĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani